Kambeini-inĩ ciake mwena wa Londiani Kericho, President Uhuru Kenyatta orotete mũng'ethanĩro akiuga ũratanya kũhotomia mũtaratara wa ithurano nĩguo kũrehe mweke wa thirikari ya ihinda. We will not deny the Kenyan people their constitutional right to elect leaders and the government of their choice. Tuwezi kukubali mambo ya nusu mukate. Serikali ya nusu mukate ilikuwa malumbano kila siku, watu wakijitafutia makuu. Kweli mwataka turudi huko tena? President ningĩ okĩrĩire mũng'ethanĩro akiuga mbere mambire kũharagania IEBC na njĩra ya kũingatithia makamishna na rĩu marenda kũrũgamio gwa gũcabithio kwa ithurano. Wakitaka hata kuprint papers kwa manyumba yao waende wa print, sisi hatujali. Yeah? Haja bora wananchi wapige kura. Mimi nauliza nyinyi, yule wa kuprint ballot papers ndiye ataamua ama ni nyinyi? Yule ambaye anasimamia uchaguzi ndiye ataamua ama ni nyinyi? Atongoria acio na arĩa maramanyita mbaru ningĩ nĩ moigĩte matiramakio nũ gũtongoria IEBC tondũ nĩ moĩ nĩ makahota. Kama wako na shida na secretariat ya IEBC, kama wako na shida na Chiloba, sisi tunawaambia hata huyo Musalia Mudavadi, kwa sababu inaonekana hana kazi ya kufanya, anaweza kwenda akuwe recommended awe CEO wa IEBC, bora uchaguzi ikue tarehe 8 mwezi wa 8. Muthi wa ira NASA irarekereirie ndũmĩrĩri ĩkiuga President Uhuru Kenyatta nĩ aterebire ũheani wa kandarathi kũrĩ kambuni ya Al Ghurair nĩguo gũteithĩrĩria Jubilee gũcabithia maratathi maingĩ makĩria. No gĩkundi kĩa onjoria bũrũri-inĩ nĩ gĩteteire President Uhuru Kenyatta gĩkiuga ndacemanirie na atongoria a kambuni ya Al Ghurair ta ũrĩa kũrerwo, no acemanirie na onjoria a kuma Dubai marĩ na angĩ kuma Kenya. Ningĩ gĩkundi kĩu kĩroiga maũndũ ma wonjoria nĩmo marĩrĩirio mũcemanio-inĩ ũcio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Monica Kagoni.